Study 8 na KPSEA kigeranio kiega KPSEA Kenya Primary School Education Assessment. Marakirikiria muthenya wa umuthi na aria magwikorwo makianjia kuma muthenya wa rucio maundu megie KCSE arutwo ucio then turakimendithiria uhoro mwega thiini wa maundu macio mothe makigeranio kiu. Wiki yakwa ni agikorwo njega. Muthenya wa ira ni ndironire uhoro rangenirie muno. Ndireroragira uhoro wa motion nirarehetwo ni mundu gwitwo Ledama Olekina. Motion ni irari ya guthondeka committee special iria gugikorwo igithuthuria mundu gwitwo governor wa kuria Meru. Motion ya munaregire. Motion ni iria iraguire kuria mwena wa Senate. Na ni uhoro wa magegania muno gatonye tondu maita maingi impeachment iria ciothe cianekwo kwamba guthondekwo na Mheshimiwa Ikonya anakorwo leader of majority wa county assembly ya Kiambu na ni njui kwa nakorwo na motions ta icio cigioka mbere ya bunge. Maita maingi kwamba guthondekwo a special committee igathie gathuthuria ikarora kana maundu macio mothe governor akirwo ni ekite kana ndekite kana ni mama kana ti mama. Angikorwo ni mama makahitukia resolution magatwaro thiini wa bunge nene bunge yo riu ya Senate gagikorwo kiaririria riu maundu macio mothe. Waititwa thire mbere ya committee ona waititwa thirio mbere ya committee no mwaka wambe uthondekerwo a special committee ya bunge yothe ya plenary yothe. So maragitua ati mundu gwitwo Kawira Mwangaza gugikorwo agithii gucirithio na turona jatukano nene muno gatagate ka Kenya Kwanza na mwena wa Azimio senators thiini wa direct iragithire na mbere mwena ucio. No ndu wa magegania ni ati uyo riu irari ya ira umuthi riu ndingi ndarora ngatheti-ini undu uria riu ndingi wagegia muno ngwiciria ni ngatheti ya Daily Nation haha mbere hari magavana maria marutite wira mwega muno thiini wa bururi uyu. Kawira Mwangaza hau ayo na banyanya tabonyitirire hau mwezi toro ndugaka nditugukaria kembe thiini wa baratha koguo ni ngukuhekanya nigetha tugikarie wega niguo. Okay, tuthie kwi Mheshimiwa maitho mabururi. Thank you bora gatonjera tucokerie Ngai ngatho ni undu wa kiho kia muoyo ona gutuhe mweke wa gukiroka guku Wednesday je umuthi ni mweri 1 November uguo tutigaritio mieri iri miyuru tukinye mwaka mweru uguo ni kuga Ngai ni atumenyereire mieri iyo yothe 10 ya mwaka uyu kuguo muthenya wa mbere wa mweri tugucokeria Ngai ngatho na tumwira agituhe mweri mwega. Ndio geithitio muno ni andu kuria Kiambu traders othe akuria thoko ya Kangangi ni tuthikagiriria muno mageithikio muno makirio kageithio heba yanti witagwo Tata Jemima Kabui ucio ndeima Kamebe-ini kuria Karamba-ini ni ageithanitie muno Ajua sausage wa Kirimaki Karanja wa Wiru wa Kiriwe Gatu Mora wa Dash na mundu witagwo mwenzetu endagia mathanduku kuria Kiambu na ranjira mandu makirikia ukihuruka akijirora muno makiriha igoti kuguo ndugeciria ati ona wakuhe andu thirikari ro atiga nawe nora kaho Ebire turageta Paulino kuri wetagwo Pizza Planet kuri Kiambu Mall na kiria kwithitie muno. Kimia kiu kaundu kamwe nyonete very interesting na ningwenda kuhoya mundu gwitwa Attorney General wa bururi uyu tondu aimete gicigo gitu kia Mount Kenya region. Ni wega tumuririkanie hingura President Uhuru Muigai wa Kenyatta na ugi wake atuire Kenyatta Referral Hospital Parastatal na kiheo Central Hospital zigire kihewe mwegwitwo Gatundu level 5 na twi na kindu gigwitwo Thaya thiftari no ni ondete handu haraihu muno tondu Parastatal ungirora Parastatal ri heagwo mbeca na njira ina mutaratara mwega no ni kurai na mubango urabangagwo thirikari-ini no wa kumi downgrade ituike ikorwo yanda Kenyatta University uguo ikorwo igitumirwo nyamu icio ta capitations na no amenya thirikari na capitations mathira mara tukoretwo namo riu kuguo ni kuri na mibango irabangwo ya kugeria ku downgrade thiftari iyo na ni kuri effort ikoretwo ikimekwo ni atongoria na njuge ni wega Attorney General amenya referral hospital ya twina kuma na kuria Meru gucoka mwena uyu wothe na actually the entire Mount Kenya region mwihoko witu ha Mount Kenya Referral Hospital kuguo ni wega maintain as a Parastatal nigetha hote gukorwo giteithia andu itu as opposed to twarwo ati under the university eheagwo capitations na mbeca icio mbeca itari guaranteed guka kuguo gucio cio ni undu ubatie kurumirirwo muno makiria ona cia thukuru no igicereirwo ine ona cia thukuru no igua over 60 billion iria mbeca ikirita he na ngagwire ni wega tukaputaga record straight ndaiguire Mheshimiwa Kawanji kwa Monday
and I was very disappointed. Very disappointed. Okay. Tondu mutongoria thurwo ni kwenda kaheana uhoro ri wa ma. Uhoro ngeta go substantiate. Taru he mundu maigana na gwetire. Taru akiuga uhoro wa ukiari uhoro wa one man one vote one shilling ni njui ni tugukiariria much later ukiria. No ni igire atiriri ati gutire handu State House mari makanio uhoro ucio na ndaigirwo amuria kiuria kiu. But the truth is it's on record. He mundu meri hingura UDA metitwo MPs a UDA makirwo one ndikwenda kuigwa ko kazi ici murathondeka. Ati ko kazi andu a Kiambu, ko kazi andu a Gamuranga makikanio. Number 2 makirwo horo ucio muragweta uko one man one vote one shilling. Dikwenda kwa kuigwa riri game naguo. Ni wanyita. Kogo it's on record the president did that. In fact he gora mari sagana mundu ra wagerie kwa attempt horo ucio kwari horo ucio no mheshimiwa Jeni Kihara wa Naivasha na horo ucio ndwamutwarire wega. Na to iwo kogo psychophancy ho in as much as your leader ni kwenda ukaria ndeto ciama koguo ni ndaiguire akiaria ndeto icio na ngiona I need to come and put the record straight. Haya agire gwiciria toikaraga ni ndeta muheshimiwa wa Mucomba tondu ni atuhithuriirie ndeto hindi ingi ciana ngumwetha katugeithio ni wakiri na twire atuire ku tondu tutikwirigite wake thengi muno bwana Gatonye. Yes. Akengeithia muthikiria itu handu haria angikorwo hothe agituthikiriria tabarira-ini no njega ya Baratha tabarira ingenagia muno na riria itari guku ndi mithikagiriria na njuge ugo waiga ndikoretwo kuo Wednesdays igire gikoretwo maundu ma kiwira tondu rimwe wira wanyitana waiga na ni ura kiona uria turarihio igoti no muhaka wa mbio shughulikire mwena ucio muno twagituikia atu we niwe gukorwo gukuja no ni ngigithikiririe na nganyitanira na thikiriria riangi na ngakena muno ni maundu maria mukoretwo mukiaririria na nginya Baratha na nginya programs iria ingi ikoretwo guku Kameme ni ngoretwo ngithikiria na ngakena muno ni ndo wacio na ngakiuga kahinda kau karari kuo wiki yo thiru kahinda kari itokite guku ni ngoretwo na kaundu kamwe ngoretwo ngifuatiriria muno ari cira ndirakoragwo naguo wa transporters ni a client of wa kono digo gitidage mugweta no ni transporter wa marori maya manene ndirathomire maundu maingi muno ati andu aria meka transport especially agicigo giki gitu kia Mount Kenya makona thina umwe muingi muno riria me barabara na nika undu gucia tugetha muthenya wa koitha tukaririria kana njira iria tukahota kwaririria makona mathina maingi muno especially ni undu wa kiria giki kia Kenha na uria makoma gicugurikirwo nao ni borithi maundu makoragwo mari maritu muno o ati kiria gitumaga uigue ona maundu mamwe indo cigituika ciina goro na gukatuika ati muikarire wa no agia goro ni undu wa maundu maria makoma magereire bara undu ungitua muthe kuruta nyanya ciaku rimuru haha rehe haha maita marihi maria ukuriha utanariha ma thirikari marihi maria kwamba urihe barabara no muhaka ini unofficial no muhaka nyanya icio irituika iri ingikumaga ciringi 5 ni yakinyia ciringi 10 tumaundu tunini tatu Gatonye twagirwo ni guikara kahinda kamwe tumariririe wega maundu maria marathenia gicigo giki gitu muno. Wonderful kitna ihe tukigeithio ni mheshimiwa Gikama Mwaura. Wa mbere ni ngatho ni gwitu host muthenya wa umuthi wa keri no wega kuhe Mukenya mwihoko ati ni kuri na mbura iraura onokorwo ni twakirirwo de gukiura kana guthandana uria yagitanyitwo ni irarehe kirigiriro bururi-ini na mahiu maitu ni megukihuna ona ithui ni tugwikorwo na ihinda ria kuhuna amuriu manyeni ni makianjitie kuoneka materere ni manjitie kuoneka waru cia maitika no ifurwo kana mboco cia maitika na andu makirie nyeni na ningwira Gatonye ithui kwi hindi ndika agathina ukia ni kindu kiuru muno tondu ni tungiahandaga materere no rimwe ni twekoraga turaburirwo mawaru na maboco na ciarĩ nyeni njega no twagikurire tondu tukiri haria tukiri tondu no twakiriaga hindi iyo no materere no tungiahandire na nyeni tuthecererie mugunda hindi iyo kwari o hindi iyo ngiuge ni ugeithitio ni muthi uria kugeithagia wa kuma kuria Kirwara ithika muno wa Kadeshi riu uhoro ucio ni unjakaga muno ni ati ona ndaiga muthee wa Kirwara ni mwamumenyire na he mundu witagwo muthee wi nduka kuu Kirwara ona kenia mugeithitie na fundi wa nguo kuria Ndenderu ni ngwira ni kuo ndekuriirie kuria Ndenderu na muthenya wa Saturday Gatonye nderirwo ngugeithie ni mundu wetaga Ciko Mdogo no amugathagiriria muno mena mundu wetagwo Martin Kamau ni aba muhundu marieri makinjira ngugeithie muno naguo muthenya wa Sunday ndacerire kuria ndakiumite kanitha wetagwo wa CCI kuria gwetagwo Gatanga West
na ngirwo ngugeithie ni mareverend mere kuu umwe etagwo Simon Gatimo Kweli no cio ngietagwo Simon Kamau Muigai makinjira ngugeithie muno na kwi hindi monaga korora no ni mamenyire ti kura woraga ni mamenyire he uria woi ni haria mataguuriirio makihuthira uguurio wa andu angi o matietereire roho wa maguuririe koguo maundu macio ni marakimenya maundu uria maragithie na mbere niguo ndironire atiraini araini yaku ti njuru riu ni gikoragwo ngitongoria thukuru umwe ndi board chair wa Gakurari Primary School kuria ndagithomagira na makirikia kigeranio muthenya wa muthi kamendithirio hotani mena gicumbu kuria mundu retwo Mogani agithomagira na aria marakianjiriria kigeranio gia KCSE ona makiamukire uhotani kuma kuri Jehova especially my nephew wetagwo Brian wa miti amukire uhotani thiini wa kigeranio kiu na my daughter thank you na daughter yako no ni kari na ka observation o kanini muno na tigage siasa he kanyamu karekirwo gutu die kana getagwo brute digekiraga no ni nyona rimwe ni waragiria mundu ugakora tiwe kwaragiria riu ugeciria ni warariria no riu kanyamu gaka ri aria maragekira ni marahithia muno tondu ona farari dararora undu ungi araciria horo wa gaka koguo no observation ni mekite ati mundu no aringwo ni ngari o akiaragia na kanyamu gaka gegutu koguo ni wega muno kahuthirwo wega ungiririkana kwi mwana ndienda kwanira muno wa Danmas Otieno waringirwo kiharo kia ndege riu naringirwo tondu ina manyamu mariku riu koguo no wega kumenyaga rimwe ni gukoragwo no guruki barabara-ini no ule wafundithagia gutwara ngari anjirire no ni itanyuite bara aciangi ni ari mundu turekagira rambi aguthirwo ni bunda nayo ni kuratho yathirwo ni njuki haya kiguruke gikuruka gikari kiayo uyu nake ekirite headphone na ya bunda ikurukite igana igioke kimuhura no ru andu ni mamugiriirie muno no tondu rwimbo iguru ri gutuika bunda ni tajuke cia mirathi anyway thank you reke twambiririe miario itu na maundu maria tugukorwo tukiaria ke twambirie na ndeto ya gwetwo ni mwajimwa mutonya maundu maya megie county uria kuratuika ciutite na mirutire ya wira ya magavana gaka ni kaundu gatariirio ni uthuthuria kuratuika ureketwo ni kambuni ya Infotrack gwenda kuigua mawoni manyu megie uthuthuria uyu nigetha ngiuke county ya Kiambu tondu ndionete atongoria county ya Kiambu ni maragithire kuria thingira wa iregi MPs na ndionete kuragithire tondu Gathoni ni MP wagithongori dina kemwona haya reke twambiririe haha waigua county uri utite wira na warora listing ino warora ukugati hi mwashimwa ndamirora ni ndironire hena ka element ka uma na kage gage siasa gage utetikara kurirwo ringi gagikungio hau thiini Dina Gaja, Governor Gladys Wanga, High Excellency Gladys Wanga, Governor wa Kuria Homabay, ni arutite wira. Twana mugana haha thiini wa baratha, twanagana mitaratara yake na maundu make na murutire wake wa wira wa maundu maria akoretwo akiruta thiini wa gicigo kiu. Twanagana gukorwo ati ni yoete county yake akamigarurania ikajia kurogota up to I think 600% more ya mbeca iria marogotaga mbere-ini agiteithiririo ni uria wari governor wa Kuria Laikipia mundu gwitwo Nderitu Muriithi. Ndanakwira nginya chief officer wa finance wa kuu mwena wa Homabay ni uria wari women rep wa Kuria Nyeri mundu gwitwo Priscilla Nyokabi na koguo ku ndanona mutaratara wa wira na hihi na tukaona mitaratara mingi na miradi ya thirikari nene ukona nginya president maita maria maingi arathi kuruguria miradi miega twanathie ku nginya na former CS wa Ministry ya Trade tukiruguria mradi wa industrial parks na maundu mangi na koguo ngona Governor Gladys Wanga akiruta wira na koguo hari murutire wa governors hari acio othe ndironire hau mandikitwo acio megatheti-ini yo muthi acio kenda 10 ndreciria Gladys Wanga hari ni stands out ekiritwo na bemwe with right na ucio no ngwire ti siasa tondu ndakire ni merit so ndakire thirikari ni koguo ndigugiciria ni thirikari rakimuhakanirira korwe hau undu uria urandigithia muno thiini wa mutaratara uyu ni ati na ni ndakorwo ndagweta ngirikiriria ati mundu takawira Mwangaza governor okoretwo ukiona ena miradi mingi muno na maita maingi ndigithanagia kawira Mwangaza murutire wake wa wira na wa Kiambu tondu
governor ni mari to programs na projects cihutagia wananchi directly. Gwĩciria ya kũrĩa Meru ndaiguire makĩmĩta Okolea iria governor akoretwo akĩruta wĩra mbere-inĩ ona rĩrĩa arĩ women rep. Kiambu wanona nginya Wamatangi Foundation kuma senator ona actually before senator nginya senator miaka 10 na riwe governor akacoka akamia dadora akanyitithania na county projects ukaigwa ni araheana tusui ukaigwa na miradi ya kuheana tukuruwe maundu mangĩ ta macio. So project uraigwa ni cirahutia mwananchi wa kawaida directly na gukorwo ati ni arahota gukinyira mwananchi wa kawaida. Undu uria ũrandigithia ni ndakorwo ndagweta issue ya Kawira Mwangaza ni how comes then ati andu aria maroneka mararuta wira gĩciaca-inĩ nĩo mokagĩrĩrwo mũno. Hihi kaũndũ kau gakandigithia tondũ ũngĩrora ta mũndũ ta Kawira Mwangaza mũkĩrĩre ũrĩa ũkĩrĩirwo naguo thĩinĩ wa county ya Meru ũramũthondeka kana ũkamuonania ta mũndũ ũtanyitanagĩra na andũ, ta mũndũ ũtanyitanagĩra na atongoria arĩa angĩ, mũndũ ũtaraiguithania na MCAs, mũndũ ũtaraiguithania na bunge, mũndũ ũtaraiguithania na senator, na senator wako nĩwe deputy speaker wa senate, mũndũ ũtaraiguithania nginya na waziri Mithika Linturi. Nũwa mĩrora rĩngĩ na ritho rĩgega ũkona ũyũ nĩ ũteti ũrakuruhanio na maũndũ maya. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Gĩthurano kĩrĩa gĩekirwo kũu mwena wa Meru nĩ wonire mũndũ ũgwĩtwo Kawira Mwangaza akĩhota mũndũ ũgwĩtwo Kiraitu Murungi, mũndũ ũtarĩ wahotwo gĩthurano ona kĩmwe kuma rĩrĩa aingĩrire siasa-inĩ 1992, na mũndũ ũgwĩtwo Mithika Linturi ena kĩama kĩa UDA kĩrĩa nĩkĩo kĩna majority thĩinĩ wa bunge ĩyo makĩremwo nĩ kũhota mũndũ ũgwĩtwo Kawira Mwangaza tondũ wa ũrĩa akoretwo akĩrelate na andũ ake kuma kũndũ kũu. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũraigua Kawira Mwangaza acoketio senate rita rĩa kerĩ makĩgeria ũrĩa magũkorwo makĩmũhagũra. Na hihi ngwenda kũmĩ approach na njĩra igĩrĩ. Wa mbere, issue ya impeachment ndĩreciria nĩ yagĩrĩirwo nĩ ĩrorwo mũno. Ĩrorwo na njĩra ĩrĩkũ Gatonye? Ĩrorwo na njĩra ya atĩ angĩkorwo governor nĩ kũrĩrĩkanaga ndarathiĩ ndararuta wĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ kũingatwo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhagũrwo, nĩ mahagũranagio hamwe na deputy governor wake makainũka othe. Ndĩraigua ũguo nĩkĩ Gatonye? Tondũ article 179 na nĩ njũĩ Mheshimiwa Ikonya na wakili haha nĩ maramenya ũguo. Article 179 yugaga atĩ county executive ĩthondekagwo nĩ governor, deputy governor na ma-CEC. Ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa governor aumaga na ma-CEC make mothe, unless deputy governor ũrĩa rĩu ũcokaga aga take over ende gũthiĩ na mbere nao no ameheria mwe. Nonire hĩndĩ ya Waititũ andũ ta John Mugwe makĩeherio makĩdropwo na gũgekĩrwo andũ angĩ. So angĩkorwo county executive nĩ mainũkaga governor na ma-CEC rĩ, deputy governor atigagwo agĩka atĩa? Tondũ ũrugarĩ ũrĩa mũnene ta rĩu nginya ũrĩa wĩ kũrĩa Meru nĩ wa kũgeria kuonia deputy governor atireke tũkũhagũrĩre ũyũ nĩgetha we tũgwĩkĩre haha, nĩgetha we nawe rĩu tũcokerie guoko na njĩra ya gũtũhe tũ contracts tũrĩa tũragirĩtio kũheo, ũtũteithie tũiye kũrĩa tũrendaga kũiya kana kũrĩa tũrendaga kungumania kana kũrĩa tũrendaga gũteithio twandĩkĩrwo andũ aitũ, maũndũ mangĩ ta macio. Na koguo tondũ wa ũguo niĩ ndĩreciria na nĩ ihoya rĩakwa atĩ senate nĩ kwĩrĩrwo ũyũ, na ndanaigua ũkĩarĩrĩrio nĩ senators gwĩciona no Lekina warĩrĩirie ũhoro ũcio akiuga atĩ angĩkorwo governor nĩ arathi ninũka hamwe na deputy governor reke aikie kura aku macoke maikie kura na njĩra ĩngĩ. Na mũrakĩregire kamĩtĩ-inĩ kĩa special ĩno ya andũ 11 hihi. And for me that would have been the best place gũtwara kesi ĩno nĩgetha angĩkorwo hena merit ya ũhoro ũyũ ũtwarwo thĩinĩ wa senate. Kũrega kamĩtĩ we ndĩranyitanĩra naruo, ingĩrendire korwo nĩ aratwarirwo mbere ya kamĩtĩ nĩgetha angĩkorwo ndarĩ na mahĩtia macio andũ acio arĩa mamũrehete kũu, tondũ maingĩ nĩ ũrona nĩ magĩciaca korwo ndarĩ namo rĩ makaninirwo o harĩa matige gũte mahinda maingĩ ma nyũmba ya senate kũndũ tũngĩakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mega ma bũrũri ũyũ, no rĩu twathiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa igo ya andũ matetĩkĩraga nĩ macindirwo gĩthurano kana andũ marenda kwĩhũra mathũri na kuonia governor atĩ ona angĩkorwo nĩwe governor no mwaka ũtũthikĩrĩrie tondũ ithuĩ tũrĩ anene. Moses Kuria akiuga kĩũndũ gĩkĩ gĩa Kawira kũhagũrwo anga nĩ kingpin anga something araminagia atĩ nĩ mwarĩtie hihi? Definitely ndihotete kwaria nake ũhoro ũcio no nĩ mĩario yake na no mĩega mũnene thirikari-inĩ. Tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo performance rating. Performance rating no nginya ũngĩũria studies ciĩkagwo atĩa, na ndikwenda kũ-disapprove study ĩyo na hanini, na ndikwenda kwaria ũhoro wa ũrĩa marankĩte kana nĩguo katiguo, tondũ o toguo Mũtonya aiga haha governor ta ũrĩa Gladys Wanga nĩ mũndũ tũĩ outstanding mũrutĩre-inĩ wake wa wĩra, but nĩngwenda kwĩra andũ aitũ mamenye wega biũ atĩ nyamũ ĩno ya Infotrack kana andũ arĩa othe mekaga research ici, tũririkane he hingo mbunge yarĩrĩirie ũhoro wa nyamũ icio mũno.
uhoro waria mahota ku arrive at those decisions na makacirehe muingi-ini na gukoneka ta riguo kuhanda na gukare hingo bunge na rehe na muingi muno ugatuika ati ndikagwo na njira iria yagiriirwo na kana no irihwo ndi mundu itindikiririo kuonania undu muna ucio ndu wanariririo bunge ngenda kuga ati performance rating nyamu ici ciekagwo nginya na kuhurira andu thimu kumoria uraigua atia kana ungiciria atia kana questionnaires kana ki no kaigua thiini ta wa county ta ya Kiambu ukaigua andu aria moritio ni andu ta 20 ka 30 thiini wa county nyima ukaigua bururi mugima moritie andu 1000 bururi wina andu milioni 50 ndikwenda kuga uguo moritie kana njira ya research ni njuru tondu ni kukire njira iria gitumagirwo methodologies icio ciothe na kiriho no ngurikanie ngwire atiriri korwo ni korora mararora urutu wa wira ko nio mathite ground kuweka assessment ya urutu wa wira guo mwenyewe tondu rikane uhoro wa approval rating kana uri andu maraiga uhoro wa mundu muna no inform on ndu gitofauti. Let me give you a case in point. Kiambu we andu mararora Kiambu based on taru for example gwire MP wothe wa Kiambu arugama kindu kia mbere ona tabitia kugo ore ekaga kana ki ni kuhora wa matangi atabite gutura CDF ekete atia kana atia wira wake ni kwamba kuigira wa matangi bara. That is number one. MCA zada me Kiambu dawo wira mena guo munene muno mathi mashinani ona tani uraiga ati gwika atia ka kurathi atia no kwamba kuigira wa matangi ki bara tondu andu ni maraikara makira guhoro wa matangi ti mwega na marerwo ni MP na makerwo ni mundu gwitwo MCA makagia na perception hiyo no ndu cio wa kuona ati mundu uyu warerwo ti mwega no matirarora what is happening on the ground koguo ungihurira andu acio thimu morie performance ya matangi ora expect makwiria atia uria maiguaga na uria mapenteirwo mbica njuru haya oro wa performance rating tari for example gwire atiriri ithi gutiri hingo guku Mount Kenya tuiguaga ati muteti muna agia na ngumo na tuika niwe muteti uria mwega muno ni kurumana tutiena iguo guo wakorwo atiriri riu we gutuikaga ati MP magitarwo MP uria wabata muno in fact na ndwarorwo uria wikite bunge kana wanaria bunge kana ground wa kuhana atia we urarira kanua tukurumana ona na guku Nyanza na ki ithu tiguaga MP aria makomba tamburitwo na macoketio bunge maita mana ukaigua mundu na miaka 20 ithu ti hinya wa defend Raila ati ona kungiuka Raila ahutio ni akuruta nginya bara but does that mean that mundu cio they are perform not necessarily Lukugu ni tukwenda tugie na survey based on projects tukerwo atiriri tura araivire at mundu gwitwiru gukangata gicigo-ini giki ni ndu wa project ino neno ekite uhuthiru wa mbeca no na uyu ararigirie tondu ariri ndekite ona nona kana mutumirira wake wa mbeca ti mwega otherwise ino no itume andu mone ta kwao gwikuru muno no ti kuru ne ndeto iri nyagagio igatuma mundu onekane tari muru na ndira kuhe case in point ya Kiambu twokira ithuwe tukira gwika atia kurumia matangi we na keru akorwo atiriri ni andu aria matatindaga makiyuriria rĩrĩa tinda mawira-ini make yakiruta mawira make no tondu ndehota gucokaniria na ndehota kuruta githuri kiu watuika arankwo handu hana so ndikona ku disapprove but I don't think it is the best way ati andu manjikira umuthu bururi wa Kenya tuge atiriri uguo gathetie kwandikite oro performance ya governors na nikio turaiga atiriri taru kwa Mwangaza iyo turaiga ahuritwo kila mahali no approve raiga atia Igatia sa. No, it's 63%. It's a very tricky. It's a dicey thing. Kogo tikedo juu ate is cast on stone ate ogithio gikonde maga governor wanyu ate tondu gatheti ni yugiriona. Okay. Kejigu wa kiriria roiga. Yuga ate bana gatonya. Ningo nyitane na wahechimu ogo maroiga. Ohoro egie Gladys Wanga, she is a worker. Ni murutu wira. Na especially kahinda-ini gaka aroire gicigo kia county, aroire county iratuikite niyo yarari thi muno kire-ini tamu-ini yo yarari hau mbere. Koguo she is known ona maita maingi ngithoma reports ciake ni nyonaga ni mundu ramenya haria agire gukorwo agitwara county yake. No reke njuge atiriri kaundu kangi ndaigwa waheshima magweta haha dio ni haha agirwo ni gukorwo tugi compare counties kuga this one and this one ni shira compare na cigatuika ranked. For example, taru Kiambu no me compare compare Kiambu na a county like Taita Taveta. Dio net parameter ile kotoge compare nigetha tukiuge atiriri governor wa Taita Taveta agikwa ateinite level eno ya 10% ile ateinitwo Kiambu ri ni agishinda governor wa Kiambu. No andu othe matingigitesto on the same level. Na riri
ogo mheshimiwa arauga ni hari maundu maria twagirwo nuko tukirora megie county tikwirwo atiri perception ya andu ni morio ciuria macokia na maugo niwe mwega tondu gutire mundu utangikire na opinion yake twagirwo ni tukerwo atiriri budget ya mwaka uyu ri governor uyu amihuthira in 1 2 3 ways uria arabangirwo athondeka project ino neno ni ciathie iguru wa budget kana ni ciakorwo cire within the budget maundu maria tondu o county government ni kona maundu maria agirwo ni gukora ki achieve na maundu maria magirwo ni gukora maki achieve ni national government maita maingi tutukanagia mothe twiciragia Uhuru Kenyatta kana ona William Ruto no agirwo ni kwagia nginya tuvithivita turia tunini muno thiini wa counties maundu maria twagirwo ni gukora tukorwo atiriri governor execute wira wake atia budget yake atwarana nayo atia na governors every year ota president ni maheanaga annual report kuri county assemblies I'm right on that icio nicio parameter iria twagirwo tukira tukugatiriri mwaka uyu ri araugire ekitio no uri ongi araugire ekitio tukauga atiri governor munari ni araruta wira wake ona tutegotitha tukiuga wa matangire ni mwega kuri Sakaja kana ni araruta wira wega kuri Kahiga Mutahi Kahiga kana mundu uri ongi reke county ikarie ina maundu mayo ene county makarora makauga atiriri governor witu ri no tukimuthimire na governor uri urariho taru governor wa Matangi ni agirirwo ni kuringithanio na Kabogo ni agirirwo ni kuringithanio na Waititu mathi oguo reke mathime wao wenyewe kwa wenyewe no gutire undu turi nyita theu twagirwo ni gukorwo tukinyita wa Matangi haha tukoga wa Matangi arangwo na governor uri na kuri aramuri wa Matangi arigo the two are total different places gatagirwo ni gukorwo tukima compare passage no tukiugiria atiriri tukiena kiwango kiria tukumathima nakio iothe nigetha othe makiugagia atiriri turathimwo na kiwango giki ithuothe akorwo ni nijagiriro ithuothe twagirwo ni gukorwo twakite o mundu university county ni yake if for example that is the case atirori ya county government no ndirauga atiri tukorwo twina level mwe ya kumathima othe nigetha othe tukamaigirira scale ino imwe nigetha wa Matangi ari haha kana Sakaja tukamuthimaniria na Nyang' Nyong'o na Orengo mari okuria mari nigetha tugakorwo twina one way of ranking agreed to no ukore ringi wira uria munene biu county fulani tiguo wa bata county ingi no yo governor tondu ringi ni athire agikira maundu ma undu uyu urari muhio gwake akero ndarutite wira tondu ndekire maundu maria mekirwo ningi Kiambu kwa muhiano it's not fair it's actually nego tondu ngirora nginya maundu megi revenue correction ekitobe kamari ndeke mwetu gwenda kuongerera kauga tatano hau wakili agweta uhoro ucio wa parameters ni kaundu kagirwo ni kurorwo na njira nene tariu muthi uyu urari uhoro wa kundu ta Narok County na Narok na Kajiado Narok County ri litariri mararogotire makiria ma 3.5 billion mo gukira iria ciothe cia Narogotwo kuba 2021 no marekire uguo niki tondu maraheirwo Masai Mara Game Reserve ika iramahe 3.5 billion ci wathi Kajiado County ko ole lenkuri tondu akuheyo tu Amboseli ri already almost 2 billion shillings isireigirire cia revenue tondu wa maundu macio riu ndungicoka unjiri ati mundu ucio ni araruta wira gukira uria wi Murang'a kana gukira uria wi Makueni matari na nyamuta icio ati ni ucoke waje go compare ti uyu ati na 600% more in terms of revenue na maundu maria na game exactly na kiro na kutigana mundu ta Gladys Wanga tondu atiri kindu arogereirwo no besa arogotire ara enhance revenue collection gatonye andu othe makiguithaniria ni baratha iraria na mugambo umwe kaiga atiri maundu mamwe makoragwo metagwo perception na ukoragwo kirogotwo ni woni wa andu no gutire kindu tungigirira metha igire tuge atiriri turathire turona health ya Kiambu ihana uu ya Murang'a ihana uu turathire turona Kiambu ri yakorire ati governor wa Matangi akorire pending bill ihana uguo na arihite ici kana pending bill cia kuna cihana uu na arihite ici no perception ya andu muramuona atia muiguaga kuhana atia riu tukaiga kuringana na uria andu marauga no korwo no tukinye level ati kinya andu aya metagwo infotrack kana nyamu ici cia gwika research icio ciothe ni irathie kauga atiriri twamwikira na bemo ni tondu wa riri ni achievite ngirigaca ni achievite health na akachieve mathako na akachieve giki kingi giothe tondu nikio ni responsibility yake ti uri andu marauga tariu uguo raigua wanga akirwo ri ithuothe twi ni araruta wira tondu niguo twiritwo ku ona ithuĩ tutithiete
no wanyita ona ithuĩ tũtithiĩte Homa Bay no kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũkĩona na tũkĩigua rĩ nĩ tũĩ Wanga nĩ araruta wĩra uguo nĩguo tũĩ no mũndũ angĩthiĩ ground ĩgakorwo nĩ kĩndũ tofauti wĩyũria atĩrĩrĩ andũ matũraga na ndigũkũhitha ũmũthĩ ũyũ korwo nĩ governor ndakoragwo na term limit Wairia angĩrĩ o governor wa Murang'a nĩ tondũ wake arugũragia thara ũrĩa ũrahutia mami witũ kũrĩa Gatanga arugũria mĩrĩo nĩ wanyita amahe mbembe na nĩ wega ngwĩre ũgatonye Wairia nĩ aiganĩte atĩrĩrĩ o mũrĩmi nĩ aheo mbembe kilo 2 nĩ wanyita no rĩu gwitũ mũgũnda witũ rĩ ũbataraga mbembe kilo 8 nĩ wanyita icio ingĩ 6 rĩ nĩ mai mam kana nĩ niĩ ndagũrĩra mami witũ nĩ wanyita no Wairia agĩũka rĩ ona ũgĩũka wĩ MC mbembe cia Wairia nĩ wakĩona ũrĩa ihana na ngwĩre atĩrĩ no watũrehagĩra fertilizer na mũgũnda witũ nĩ ũkũrĩa mĩhuko ĩrĩa ya fertilizer no nĩ ũkũhe kilo 10 no ũcio ũrĩ wahutia mũrĩmi na njĩra ĩyo nĩ kuona atĩrĩ mbeca ici cia thirikari nĩ iranginyĩra at a personal level na nĩkĩo mũndũ ta Irũngũ Kang'ata who is my governor today wa kũrĩa ngĩciarĩirwo ndathire akĩgũtha mĩtaratara yothe ya Mwangi wa Iria ta rĩu kau nĩgwĩtwo Mwangi wa Iria rĩ ona ũmũthĩ ũyũ rĩ mũrĩmi nĩ akoragwo gwĩkinya mweri 3 ndĩmũrĩhe nĩ Kang'ata o kũrĩa ndwaraga iria ndatwara harĩa kura-inĩ rĩ kũu kũngĩrĩoyagwo nĩ Kang'ata kũrĩa twaraga niĩ nĩ ndĩhagwo you get tondũ nĩ arahutio nĩ kĩndũ kĩa o mũthenya kiria you mean what nĩ ithe ndĩrakenyitania atĩ ndĩrenda kuga koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe kinya kambuni ici and I'm very sorry to say this nĩ igĩaga na sponsors nĩ wega kũyũria atĩrĩrĩ no wa sponsor kĩndũ kĩna ona ithuĩ andũ a media house iria tũtũraga rĩ no ũigue media house ng'ania nĩ ĩrathire ĩramũgwa mbere rĩu nĩyo ngũthi gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ no tũngĩthiĩ ground rĩ kũthikĩrĩria na kũu ground nĩ ũkũmenya mũigũrũ kana mwĩthĩ koguo nĩ wega kambuni ici igathiaga ground ikamenya atĩrĩrĩ ndarank wa matangi nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ ararugũririe tabarĩra ĩrafĩra nĩ arahotire ndanahota gwĩka ũũ na ndanahota gwĩka ũũ nĩ tondũ perception thĩinĩ wa siasa is very important na nĩ wĩiguaga kĩũndũ nĩ gĩoka na nĩ gĩa kuhata nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe tu nĩ kwerĩtwo ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ koguo kambuni ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga gũthuthuria kao kĩũmbe makamenya nĩ tabarĩra irĩkũ ici ngĩbũranki ndamũranki nĩ tondũ wa kĩ tũgĩtiri hau ĩ ithũkũ marĩa andũ acio na inene rĩkoragwo hingo ya kambĩini okorwo he igũrũ marutaga riboti cia oro kiumia ĩtigarĩ maraikara ta mwaka mũgima makaruta rĩu okorwo he andũ makorwo na kĩrĩa ona thutha wa thikũ 2 kwanja ti hingo tũkuhĩrĩirie ta mizani ya rutaga oro mũthenya no gakora rĩrĩ warora nyamũ ĩmwe ũkona ĩno ĩtindĩkĩrĩirio he handũ ĩraruta ĩno nĩ ngima ĩrahĩta rĩu kũringana na ũrĩa ĩrona bũrũri ũgĩthiĩ na kĩ na rĩngĩ ũgathiĩ ũkona ona gĩthurano gĩathira ũgakora angĩona maũndũ mangĩ mamwĩraga batiarĩ na idea yoria mageragia kuga but it's important to get na nĩkĩo ũkoraga kambuni ĩno nĩ yeka research ĩno ĩngĩ yacoka okuo ciona maũndũ merĩ tofauti na nĩkĩo ngwenda kuga atĩrĩ it's important to get tarĩu mũndũ maratwaragia hatũ baratha ithu tiga ũhoro wa Gladys Wanga Gladys Wanga no ũthiĩ gwake kaunti yake ũkore kaũndũ maraiga atĩrĩrĩ no haha hatirathiĩ wega na nĩ tuge atĩrĩrĩ gũtirĩ governor ũhotaga ku excel na maũndũ mothe okay nĩ gũkire maũndũ ma priority let me give an example ya gwitũ Kiambu nĩ tũrakĩaria ũhoro wa tũcui nĩ tũraria ũhoro wa ngũrwe na kĩ ngwĩre ũndũ ũmwe ĩyo nĩ project ĩmwe ya bata mũno makĩria ĩrahutia mĩtũrĩre ya andũ na hingo ĩrĩa igakũra na ciambia kũrekia na kĩ you realize the perception will change na nĩ njega gũkĩra mĩrĩo mũtigahũra indo cia gwitũ arĩa cia kwanyu but you see nĩ ũgũthiĩ ũkore rĩrĩ nĩ ũgũthiĩ ũkore kũndũ kũngĩ wa matanji akĩrwo areka for example na ndĩrona ngĩandĩkĩrwo message haha it's important kũmwĩra tondũ rĩngĩ wa matangi rĩngĩ agũithagio nĩ andũ arĩa mamũthiũrũkĩirie ta rĩu geretie kũhũra thimũ itarathira kũnyita andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũroya thimũ no mwe they don't pick up calls na njĩra gavana wa matangi atĩrĩrĩ Kameme-inĩ we have a problem with our hospitals and I want to talk in particular ya Kiambu town Kiambu town Kiambu thibitarĩ it is in a pathetic state handũ horu mũno andũ matirathondekwo maratũmwo private hospitals
Ũngĩthiĩ handũ hetagwo senior members officers club ngũcia we mũtonya nĩ ũhoe na ũngĩkama nĩ ngũcia nĩ ũhoe senior members nĩ ũkĩgera hau nĩho ũthiaga ũgeragĩra mocarĩ ya Kiambu stench ĩrĩa ĩ mocarĩ ya Kiambu nginya wĩ barabara nĩ ũramĩigua it's important to be ona no ũkore governor ona rĩngĩ ndoĩ ũhoro ta ũcio andũ arĩa heire ũhoro wa health na kĩ ona wageria kũmakinyĩra nobody is picking up calls I've tried the chief officer I've tried everybody gũtirĩ mũndũ ũroya thimũ rĩu ũngĩkorwo rĩu ũcio nĩguo mũrutĩre wa wĩra nĩwona rĩu hau nĩ hage na ũgakora mwena ũyũ nĩ mwega na mwena na rĩu andũ arĩa nao manyitaga ũhoro wa arĩa mendaga ũhoro wa siasa MP rĩu wothe arũgama araria ũhoro wake wa mathibitarĩ no ndagaria ũhoro wa maũndũ marĩa mega mekĩkĩte koguo mũndũ ndekaga atĩ maũndũ mothe but it's important again tumenye atĩrĩrĩ ũhoro wa kĩndũ ta thibitarĩ nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria and we appreciate the fact that the Kiambu government they launchire nyamũ ĩno ya universal health care andũ mehota gũthondekwo thibitarĩ-inĩ wega but reke tũrore thibitarĩ citũ tondũ ta Kiambu thibitarĩ in particular maratũma andũ private hospital na mamenye ũndũ ũngĩ ũtũmaga thibitarĩ citũ irankwo ũru na haha nĩ wega andũ mamenye thibitarĩ especially mũngĩtĩkĩria private hospitals cia around a public facility si thrive ũrĩa mekaga nĩ atĩrĩrĩ private hospitals matiĩtĩkagĩria mũndũ akuire kwao hingũra wona wahotwo na we hakuhĩ gũkuĩra kũu ũrĩa mekaga nĩ atĩrĩrĩ ũtũmagwo rĩu ũribagwo general hospital nĩgetha rekondi ya gũkua rekondi ya gũkua ĩgakorwo wĩkũ rĩngĩ thibitarĩ rĩngĩ ona nĩ ciĩragwo atĩ kũu andũ nĩ marakuĩra mũno tikĩ nĩ private hospitals ici ciothe imenyire ũyũ nĩ gũkua arakua wĩragwo rĩu we watũmwo kĩ gĩcokithia mũndũ nĩwona rĩu tondũ thibitarĩ public ĩgũikuoya ona ũgĩkuoya aya ngwĩciria reke twambe tũtithie kidogo tũthomerwo mohoro ma no harĩa andũ a Kiambu gũthiĩ kũrĩa State House tũgũka hau nĩgetha tũkũgwate tũrĩkĩtie na ngetĩkania na Perception hĩndĩ ndathire research ya ũthikĩrĩria wa radio yathondeketwo nĩ kambuni ĩmwe na nĩ macagũrĩte andũ o andũ mũgwanja o handũ rĩu rĩ funny enough kũrĩa mandwarire nĩ atĩ njikare njigue ũrĩa mareka research rĩ ndakorire mũndũ mwerũ kwanja ũrĩa waragia mũno arĩ my cousin my cousin nĩ kuga ũru akamemende hau asa one out of 7 ukiapokia 20%. So ina ya Perception weather nĩkona mahĩtia mayo rĩkĩo tũngĩkĩra kĩndũ almost scientific kĩndũ gĩtangĩkona mahĩtia maingĩ sawa reke tũthiĩ mohoro-inĩ na we